Kũringana na atongoria a ndini arĩa maranyita mbaru mbara ya kũrũa na njohi cia ibango na ndawa cia kũrebia, mbara ĩno no yanjĩrĩirio na gũthara andũ ethĩ arĩa matarikĩte mũtondo-inĩ ũyũ. Tuna responsibility ta ayage to ensure that this majority in a hope na in a future na hope ne within them nigo ndirenda kumera ati uria Ngai amombete ndamombete nigetha matuike ati unemployed, ndamombete matuike depressed, ndamombete macommit suicide, amombete nigetha gift na talent ekirite thiini wao etuike available to the rest of the world. Nao andũ aya ethĩ makĩhĩmbĩria itacokia rĩrĩ makĩranĩra kũgarũrĩra na kũrũnga mĩthiĩre yao nĩguo gũthondeka rũciũ rwao. Turamonia ũrĩa mangĩkũra kuma that addiction, kuma that evil. Na gwĩkũra from that evil nĩ ku-identify kĩrĩa o mendete gwĩka themselves, ku-identify atĩ mareka ũguo tondũ wa kwaga kĩndũ kĩngĩ gĩa gwĩka atĩ gĩa gwĩka. These ones belong to me. Kĩgomano-inĩ kĩrĩa gĩtabanĩtio na kũrehe hamwe arutwo arĩa mekire kĩgeranio gĩa KCSE mwaka mũthiru na arĩa matanyĩtwo kũingĩra university na macukuru-inĩ ma kothi cia moko mũgũnda-inĩ wa mahoya wa kĩrĩma Kiambu, andũ aya ethĩ nĩ makundĩtio ndeto na motaro matikehingĩce. So nĩtũramabundithia kũmonia, kũmahe confidence in themselves, kũmahe confidence in their own ability and their own gifting, na kũmonia there is hope. There is hope. Ati future yao tokuheo wĩra nĩ mũndũ ũngĩ, o wenyewe no mehe wĩra. Ũnyui wa njohi ici na ndawa nĩ wongererekete na gĩkĩro kĩnene, ũndũ atongoria ngathĩ cia igũrũ thirikari-inĩ maingĩrĩire nĩguo gũcihukia, gũkũ nayo kanitha ĩkĩingĩrĩra nĩguo onao gũteithania na motaro. Ingĩũria thirikari ĩture God's Fund ya gũteithĩrĩria youth, ya kumateithĩrĩria na kumaruta from those addictions, kumahe training, kumahe courses cia ICT, courses cia technical courses, kĩndũ mangĩruta na moko mao, mawĩra mangĩandĩka nigetha magĩthiĩ kũgera Hustler Fund makorwo na craft mangĩandĩka nigetha mahote kwĩruta harĩa marĩ hau mareciria meyũrage tondũ matirĩ na any hope. Ũguo nĩguo ingĩthaitha thirikari makorwo na God's Fund ya 10% ya revenue ya Kenya. Handũ-inĩ ha Inoro TV njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.